Icera-inĩ rĩrĩa rĩkuire mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Nyanza ciĩranĩro ma kuma kũrĩ thirikari mwaka ũtanyihiire ũmwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyũkia wathani, President William Ruto arangithĩtie magũrũ make kaunti-inĩ ya Kisumu na Siaya na mũkana mũrũrũ, kũrĩa atongoria arĩa makoretwo magĩcogera ngũĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kisumu na Kericho mwena wa Sondu. Kuna watu wanaturudisha nyuma na kulete vita kati ya jamii na kati ya majirani. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki, vile tunawakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtema kuni. President ugete agutigirira ni anina wagagu urotumite aikari maikare na hau na gucungiriria uthukangu wa indo na andu gute mioyo. Muthaini wake wa mbere wa icera rĩake rĩa thikũ inya, President arugũrĩtie tabarĩra itiganĩte mwena ũyũ, iria nĩ hamwe na ceceni ya ũthuthuria wa ũtegi wa thamaki mwena wa Nyando ya Kabonyo Kanyangwal, iria kũhũthĩra ciringi bilioni 2.5. Mpango yetu hii ya hii mradi ni kwa sababu uvuvi ni ya muhimu sana katika uchumi wa kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Fish is one of the items that is going to help us sort out the challenge of cost of living by making sure that we have adequate food in the Republic of Kenya. And of Kisumu County in general look forward to this project because, as the minister said, it is not only breeding fingerlings here but making sure that these fingerlings are consumed by the fish farmers in the Nyando Basin, as well as the fish farmers in the lake, using those catchment areas. Hamwe na tafarĩra ingĩ iria President arugũrĩtie mwena ũyũ nĩ waki wa thibitarĩ ya Urega mwena wa Siaya. Atongoria mwena ũyũ morĩtie President akagũagwo gũkinyĩria mũingĩ tafarĩra iria amerĩire. I want to thank you most sincerely, Your Excellency, for adopting an inclusive approach in governance within this current term, your first term. Vile vile uko na mpango sawasawa ya kusaidia wavuvi. Vile vile uko na mpango ya kuunda maneno ya sitima na maneno ya maji. President erigirwo kũhungura matura ma kaunti ya Homa Bay muthenya wa rũciũ, kuria akarugũria na gũthũrima tabarĩra itiganĩte iria nĩ hamwe na waki wa barabara ya Mfangano na Sondu ũrorete Mbita. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.